muikia wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya mao mweri marĩa magakorwo mweri 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ marĩa makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai agatũteithia magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri. Nĩ ũgakinya tene na ũgoka na mũrata na ũririkane thimu ya mahoya macio nĩ ũkũũri kana deliverance. Nĩ ũgoka nĩgetha tũkũrwo menyamaro-inĩ rĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wayo na tũgoce Ngai twĩ hamwe oho tũkĩmũcokagĩria ngatho. Mwerekera ũrĩa ũgoka ũgĩũka mahoya umĩte na mwena wa Murang'a na mwena wa Thika na Nyĩrĩ no ũke ũigĩrwo Gĩthũrai 45 woe tuk kana Nissan ũciĩre ũrenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ũkarehwo o gũkũ kanitha-inĩ. Umĩte na mwena wa Nairobi o ũndũ ũmwe ũkũhaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ũigwo Gĩthũrai 45 woe tuk na kana Nissan ikũrehe o kanitha-inĩ. Umĩte mwena wa Naikuru, mwena wa Kikuyu, mwena wa Kiambu ũgũka uge ũigĩrwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo nĩ ũgũkora arata aitũ a boda nĩ megũkũrehe nginya haha kanitha-inĩ. Wakorwo wĩna ngari yaku umĩte mĩena ĩyo ya Naikuru, mĩena ya Kiambu, mĩena wa Kikuyu ũgũka Northern Bypass Maroroi ũke Njatha-inĩ Police Station ũke Theophilus Church nĩ ũgatũkora gũkũ. Karibu sana. Wakana ciada tha ita gũtarĩria na ciugo roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo ruta marĩa ũitĩrĩirio wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we mũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciada tha 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Johana 8 mũraini wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandĩkirie nĩ wama na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ
tũgĩthathaia Ngai. Rukira ngara cia thuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ. Wohoranaga nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria, na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai, na ndakwambararia mũno, na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Saitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani.
ndarekereria uhotani iguru riao, ndarekereria utugi wa Ngai iguru riao. Ngai wakwa mwathani wakwa, kiugo giaku reke gitongoria andu aya, kimareithie maundu-ini mothe. Kiugo giaku ni kiri hinya muingi o tawe, we ni uri hinya muingi o ta kiugo giaku. Twi moko-ini maku mwathani, tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. Kiumia giki tukiambiriria mahoya ma hwaini, twiririria ukorwo wi Ngai witu, twiririria ukorwo wi hamwe na ithui, twiririria utwarane hamwe na ithui. Ngai kigongona kiama, itikira guturuta kugerera roho-ini waku mutheru, itikira gututhomithia kiugo giaku mwathani, nigetha tuikare njira-ini ciaku na ma. Thino ni thogothanite na igathukana muno, waganu ni uingihite muno na riu uhanite ta fashion, no ni twahoya gutigithukanio na waganu wa thino. Ngai ni twahoya gutigithukanio na mehia ma thino, tuhoete gwitigithukania na ihiko cia rume kwa rume iria irongerereka muthenya no tuku. Ngai twitigithukanitie na ihiko cia tumia gwa tumia iria irongerereka muthenya no tuku. Waganu uyu urongerereka ni tondu wa irio cia rwiga rumwe, urongerereka ni tondu wa waganu na andu kwiyenda, kuriganirwo niwe na kuriganirwo ni Ngai uria uturaga muoyo. Jehova tuthare no tuthare fiu, twitigithukanitie no hoi wa mihianano uria uri kuo thiini wa thino ya Ngai. Tutiri ngwataniro na aria mahoyaga mihianano ithui, tutiri ngwataniro na aria mataiguaga uge wa Ngai uria we, tutiri ngwataniro na aria matambararagia Ngai wa iguru. Twitigithukanitie nao fiu. Ngai wakwa mwathani wakwa, twitigithukanitie na mihianano ya mithemba yothe. Ngai tureithio tutungate no tumenyerere. Twitigithukanitie na aria moraganaga, aria maitaga thakame gutari mehia ikite, aria moraganaga gutari wihia wikitwo. Twitigithukanitie na aiti othe a thakame, aria Ngai kigongona kiama matetigagira kunuha na kuraga, matiuragaga nigetha marie kana meke undu ungi, no muragaga nigetha monohe hekalu ino yaku Ngai. Twitigithukanitie nao Jesu kigongona githeru, twitigithukanitie na iti a thakame othe mwathani, ritwa riaku rirotugira. Twi moko-ini maku Ngai kigongona kiama, twitigithukanitie na waganu wa mithemba yothe mwathani, tukiohithania na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Twitigithukanitie na aria moinaga maathani maku 10, tugakuhoya ututeithie no tuhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tuguteirie na tukugocithie Ngai riu kuri muthenya, ni tondu nduma ni gukeroka, kwi hindi gugucingima na kuri utheri.